Gwiraga mumagari areaga ya mugwato na muthenya wa umuthi nie ni nyumagarite koka o county ya Nyeri ni monanio ni ma urimi ma county ya Nyeri aria njukite haha Dedan Kimathi University of Technology aria maranyitanira na bururi kana na ISK mwaka-ini uyu tukikorwo tukirora maundu ma technology na innovation ni maundu ma kugacirithia urimi kiriu turime kiriu ta uria gwiraga nie njitagwo Muciri FM murimi digital ni kurima ki digital na muthenya wa umuthi ndi haha study-ini ya Dedan Kimathi University ni njemanite na Bwana Kinuthia uria uranjira ati aguthomithia gucama kahua biu. Bwana Kinuthia no twende tukumenye wega na tukumenye maritwa wega na riria uranjira ni uguthomithia gucama kahua ri kaito gucama kahua amaritwa njitagwo Cioga wa Kinuthia na nyumite kuria Dedan Kimathi University kuria Dedan Kimathi University ngoragwo ndi mucami wa kahua na riria turacama kahua ri ni twenda mundu akarora kana ukakorwo ukimenya thiini wa kahua kauri niki giki thiini wa ni twambe turore hau uhoro wa county ya Nyeri urimi wa kahua ni ukoragwo wikireirwo iguru muno na ni ukoragwo uri mugithie thi na inyuite university ni njiguite ni mukoretwo mukienda kugacirithia to wingi wa kahua gikiro gia kahua ni tukorwo tukirora hau uhoro wa gikiro gia kahua tukiaria uhoro wa kahua karia kega ri kahua karia kega ni kariku otogwo waiga Nyeri ni kukoretwo gukirimwo kahua na Nyeri ni koretwo ikigacira thiini wa urimi-ini wa kahua na riu ri hindi ria turarora gikombe-ini gia kahua ri hari na maundu matatu tukoragwo tukirora na turoraga tukoiga atiriri gikombe kiu ri no nginya gikorwo kina body kana gikorwo kina uritu thiini wa urimi waku kana gikorwo kina acidity na nikio twitaga ucacu kana gikorwo kina flavor ni minungo mwega na Nyeri ni koragwo ina kahua karia kena minungo miega thiini wa na ni kahua gakoragwo gakiamukirwo nja ya bururi na bururi-ini ni turore hau uguo hau ni honde ingienda tukorwo tukirongoreria nigetha muikari wa Nyeri kana mundu wothe uratwirorera muthenya wa umuthi akorwo akimenya kahua nigetha gakorwo na gikiro kiria kirendekana kia ucacu ucio wa gweta ri ni ati agirine gwika ta murimi wa kahua agirine gugwatungata ate tondu nienda twariririe uhoro wa kahua gaka gekuma mugunda geguthie factory geguka kinya riria kariuma kahua karia arinyua ni ngwenda twariririe no nyende twambe twariririe murimi ni maundu mariku agirine gukorwo akirora riu hindi ria murimi ararora kahua gake wa mbere ni agirwo ni gukorwo agigatungata tondu tugaga atiriri kahua karia kega ni karia gatunguhite na hindi ria kahua gatunguhite ri ni riria kararuta grade iria njega itagwo grade ya AA kana grade ya AB grade icio igiri niki gitumaga cikorwo cire njega ni gukorwo grade icio ri nikoragwo cire ndungu na riria twekira kahua kau icungi-ini ri ni karutaga grade ukoraga riria murimi na percent ya kahua gake ri iguru ni grade ya A na grade ya AB ri niguo ukoraga murimi niguo akoragwo akiona mbeca na riria turacama kahua kau ri no ndora gatunguhite ri ni ukoraga acidity kana ucacu wa kahua kau ni ukoragwo ukigacira kana ni tuiguaga rurimi-ini rwitu tondu koragwo ugikenia ni maundu ukoretwo ugithomera na no nyende tutaririe uhoro wa grade ta ici turakorwo ukinjira tondu nie ngiona haha ndirona o kahua na hihi murimi onaga o kahua na ingiona matikorwo magicama kahua karia kao ni twaririe uhoro wa gikiro kiu gikiro kia A kia B na kinya kiria gikiro kiria gitakorwo na bei tondu remu icio turenda mbeca twenda haha hena mbeca nyingi ta ni tumuonie riu ri riria murimi athie agetha kahua gake gatwaragwo thiini wa factory karikia gutwara thiini wa factory agakonyorwo karikia gukonyorwo gakarindwo ni twitaga fermentation karikia gwikwo fermentation niguo gacoka gagathambio karikia guthambio gakomithio na komithio ri niho gukora tuonaga kahua kagetagwo patch gaka niko kaingiraga kena gaka niko gathiaga gakomithio na no komithagio gagakinya moisture content ira twitaga ya 10% aikora gakinyite 10% niguo gakoragwo komithitio wega ira karikia komithio ri ni gacokaga gagatwarwo miru na gatwarwo miru ri niguo karutagwo makore maya tumetaga na githungu husk na riu tukoragwo tukatigwo riu na mbegu ino kuria miru ri ni cokaga ikarutwo gakothi gaka niko twitaga silver skin gaka karoneka kahana silver karutwo ni macini ri riu niho tucokaga gagathie gakagrade na grading ri ni kahua kau agaitirirwo icungi-ini ni gukora atiriri turi icungi tukoragwo nacio icio kuona haha
na nĩ kuona harĩ kĩrĩa gĩtungu kĩrĩa kĩna marima matungu ũngĩthiĩ ikorokete ũguo rĩ nĩ gũkora na ũguo marima marathiĩ macekehete na hau nĩho mũrĩmi amenyekagĩra ũrĩa arĩmĩte tondũ nĩ gũkora atĩrĩrĩ ĩrĩa kahũa gake karatigwo gũkũ igũrũ rĩ nĩguo arĩmĩte wega na kwĩ rĩngĩ itagĩrĩra kahũa gathirĩte tũrenda kahũa gaitũ gakorwo gĩtigara haha gothe ĩyo njĩra nĩyo grade ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrehe mbeca na no nyendete kũmenya nĩgetha inyuĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ kũrĩa kana ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmera mamũkĩre ũrĩmi hihi inyuĩ nĩ mũmathomithagia maũndũ ta maya mwĩ ta university mwĩkaga atĩ nĩgetha kũgacĩrithia gĩkĩro gĩa kahũa karĩa karoka na gĩkĩro kĩrĩa gĩa kahũa karĩa gamũkinyĩra gũkũ wa mbere Kimathi University kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũkoragwo na kothi tũkoragwo nacio wa mbere harĩ andũ anyinyi tũkoragwo na kothi ya certificate ĩthiagwo mĩeri 6 na twĩna kothi ya diploma ĩthiagwo mwaka ũmwe ĩno ya mĩeri 6 rĩ twendaga mbeũ ĩno njĩthĩ arutwo aya makũrĩire kũrĩa kahũa-inĩ rĩ arĩa makũrĩte magĩtua kahũa angĩ nĩ mathiaga nginya factory-inĩ nĩo matwaraga kahũa acio nĩo tũrenda tondũ nĩo mena kahũa thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao nĩ akũĩ ũrĩa kaneka na ũrĩa angĩenda kamwĩkĩre na ũkoraga atĩrĩrĩ kũndũ kũingĩ arĩa mararĩma kahũa rĩ andũ akũrũ matitigagĩra ciana ciao kũrĩma kahũa rĩu Kimathi kĩrĩa ĩkĩte rĩ nĩ ĩramathomithia ũhoro ũyũ wa kahũa wa kerĩ Kimathi nĩ tũkoragwo na kothi tũthomithagia ona arĩmi acio tũciĩtaga short courses arĩmi tondũ matiĩ ũhoro wa kahũa rĩ aingĩ arĩa matimenyaga kĩrĩa marĩmaga rĩu nĩ tũkoragwo tũmathondekeire short courses nĩ egũka kũrĩa gwitũ agatwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ kwa mũhiano rĩ ngĩũra kahũa ga processagwo tugoka tukamũbundithia akamenya ũrĩa kahũa ga processagwo na akamenya nginya ũrĩa gatungatagwo ni hau ũguo na nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe namba cianyu nĩ tũgũkorwo tũkĩmera ũrĩa makũmũkinyĩra na ndĩrenda ona kwĩna kũndũ kũngĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ no nyende tũhutie hanini kahũa nĩ twarĩkia kũ grade haha na nĩ gathiĩ harĩa gagũthurwo atĩ kinya kariuma kahũa karĩa ngũkorwo ngĩnyua tondũ no ndĩkua kahũa niĩ nĩ ngwenda ngue kahũa karĩa gathondekeirwo haha no nyende tũmenyithie mwĩroreri witũ gathondekagwo atĩa gathiaga atĩa gakĩragĩra ikĩro irĩkũ rĩu twarĩkia rĩu ngũkũhe mũhiano na kahũa ga Kimathi rĩrĩa ka grade na rĩrĩa ngũkwĩraga rĩrĩa grading harĩ grade iria tũrarora kana harĩ grade iria tũgũkorwo tũkĩrora rĩu ũrakora atĩrĩrĩ harĩ grade AA na grade AA neno tũreta AB ũkuona ĩno tũreta AB na harĩ ĩno QB rĩrĩa twathiĩ kũrĩa thoko-inĩ rĩ ici ciĩtagwo premium grade Kimathi kĩrĩa mekĩte rĩ ataramu ao rĩ moete kahũa kao moete kahũa gaka gakaretwo premium grade karĩa igua kanyagwo kũrĩa Rũraya nĩ ũndũ wa cama wako nĩ kahũa gatagũrĩkaga ũngĩthiĩ kũrĩa thoko-inĩ ũgũkora rĩrĩ nĩko bei ĩrathiĩ igũrũ rĩu Kimathi moya rĩ kĩrĩa mekĩte rĩ mathondekete kahũa karetwo premium coffee nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ grade ici ithatũ cigatukanio na ũtaramu ũrĩa wĩ kũrĩa Kimathi makahota kũruta premium coffee na ũngĩrora ona andũ arĩa maranyua kahũa haha maraiga atĩrĩrĩ kahũa karĩa maranyua haha nĩ kahũa ũngĩnyua gatarĩ cukari na kahũa gatinyuĩka gatarĩ cukari no gaka kanyu ndĩrerwo nĩ gakũnyuĩka ona gatarĩ na cukari na ngakena mũno nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũgayana na ithuĩ ũtaaramu ta ũyũ na ndĩrerwo nĩ tũgũthiĩ handũ hangĩ rĩu nĩ maũndũ marĩa mũreka maũndũ ma gũkũria bũrũri wa Kenya na ngakena mũno tondũ gaka nĩ njũĩ ndigũgũcokeria na ngakena tondũ nĩ njũĩ ona mwĩroreri wakwa o harĩa ũrĩ nĩ ũrakenera maũndũ ta maya na tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia maũndũ maingĩ tondũ ta rĩu ndĩramenyithio atĩ hena iratũ harĩrĩirio no nĩgetha tũthondeke kĩratũ gĩkĩ no kinya tũhũthĩre rũa rũrĩa kameni yaku ĩkoretwo ĩkĩrutwo ũguo nĩreke twambe tũkuthũke o harĩa rũa-inĩ nĩgetha tũmenye maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩmi-inĩ witũ tũgacĩre karatũ kega wallet na mũcibi mwega nĩ indo iria ikoragwo mũndũrũme o wothe no akenere na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩrire twĩ Dedan Kimathi University gũkũ mũciĩ wa Nyĩrĩ rĩrĩa twĩrĩga gũcera monanio-inĩ ma ũrĩmi ma Nyĩrĩ kũrĩa tũronio atĩ no tũhũthĩre indo cia gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo tũkĩamũkĩra mbeca mũhuko-inĩ witũ na rĩu ũrona haha ndĩ handũ harathondekwo ngothi ĩgakorwo ĩgĩtuo kĩndũ ũngĩhũthĩra na ndĩ Bwana Kibico no nyende kũmenya hihi wĩ gũkũ ta Dedan Kimathi no nyende ũgeithie mwĩroreri witũ na ũmwĩre nĩ atĩa mwĩkaga gũkũ na kĩrĩa gĩatũmire inyuĩ muge atĩ njũa citũ mũgũthondeka indo tũkũhũthĩra ndagũgeithia mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Kameme TV
hama to njĩtagwo Edwin Kĩbuco Kĩnothe niĩ ngoragwo ndĩ leather technologist University ya Dedan Kimathi rĩu ithuĩ tũthomithia ũhoro wa ũrĩa ũngĩthondeka rũa kana njũa tũciĩtwo ngothi iria tũngĩhota gũthondeka nacio mĩcibi iratũ na wallet na indo ta icio na ingĩ nyingĩ. Kĩũria kĩrĩa ndĩramba kwĩyũria kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmire inyuĩ ta university muge mũkũhũthĩra indo cia gũkũ bũrũri-inĩ gũthondeka indo tũkũhũthĩra nĩkĩo kĩ hihi? Ũngĩrora kĩndũ ta Vision 2030 sector ya ngothi nĩ ya highlightio ĩta ĩmwe ĩngĩteithĩrĩria Kenya kũrealize kĩroto kĩu gĩa 2030 na niho tũgire no tũhote kũhũthĩra indo iria ironekana gũkũ bũrũri-inĩ tũgaciongerera value na tũkahota gũciendia gũkũ nikahũthĩka nĩ andũ a gũkũ na tũkahe mwana wĩra tũkorwo tũgĩthondeka mawĩra hau niho ndĩrakenera mũno na no nyende tũthondeke mawĩra na tuonie anake na airĩtu na mbeũ njĩthĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩamũkĩra mathomo ta maya ta university nĩ ta gũkũ njũa igũkinya nĩ maũndũ ta marĩkũ mũkoragwo mũgĩthomithia inyuĩ? Tuthomithagia thĩinĩ wa kosi tuthomithagia kuma rwaima gĩthĩnjĩro na process iria rũthiaga rũhĩtũkagĩra nĩgetha rũtuĩke rũa ta rũrũ. Nĩ twĩna rũa haha na no nyende twarĩrie mũrĩmi ũrĩa wĩna rũa rwake hihi nĩ atĩa agĩrĩire nĩ kũmenyerera rũa rũrĩa kuma o harĩa rũrathĩnjwo kana o rĩrĩa ng'ombe yake ĩrakũra rĩrĩa njaũ yake ĩrakũra rĩrĩa mbũri yake ĩrakũra nĩ atĩa agĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha rũa rũrũ rũkinye na gĩkĩro kĩrĩa gĩkuma kĩratũ kĩrĩa kĩega kana mũcibi ũrĩa wĩna goro biũ? Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũrĩmi nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mahiũ maingĩ makanjia kũhũthĩra cuma hiũ gũthecerera gũkũ thĩinĩ wa ngothi ĩta njĩra ya kũ-identify mahiũ mao tondũ nĩ maingĩ. Rĩu ingĩenda kũria mũrĩmi nĩ atĩrĩrĩ handũ ha kũhũthĩra njĩra ta icio rĩ nĩ kũrĩ njĩra ingĩ alternatives cia gwĩka identification ya animals ta gwĩkĩra ear tags nĩ kũrĩ angĩ mekĩra gũkũ maniũrũ ona kũrĩ ũmĩheaga karĩtwa ona no ũmĩhe rĩtwa no ũmĩte kameni na rĩu kameni gaitũ nĩ gakorwo na rũa rwega biũ no nyende kũmenya rũa rũu rũma harĩa gĩthĩnjĩro-inĩ kana rwagĩrĩire nĩ gũthĩnjwo atĩa nĩgetha rũtigagĩkorwo rũgĩtihangio na rwagĩrĩire nĩ gũkorwo rũgĩgũkinyĩra haha atĩa na ũgwĩka atĩa na ihenya nĩgetha mwĩrore nĩ njũĩ nĩ agũkorwo akĩenda gũka kwamũkĩra maũndũ ta maya no nyende amenye maũndũ marĩa agũka gũthomithio. Hau ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ũgĩe na rũa rwega rũngĩthondeka ngothi ya grade njega rĩ no mwaka wĩmenyerere mũno hĩndĩ ũraruta rũa thĩinĩ wa kuma nyama-inĩ harĩa tondũ andũ aingĩ makoragwo mena bata na nyama mũno gũkĩra rũa makaria no rũa na nĩguo rwĩna mbeca nyingĩ gũkĩra nyama. Rĩu no mwaka wĩmenyerere wega. Mũkoragwo mũgĩthomithia maũndũ ta maya na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũkoragwo mũgĩthomithia nĩgetha mwĩroreri nĩ ndĩrenda akorwo agĩteithĩka na no nyende akorwo akĩũria kũrĩa akũmũruta na amenye nĩ kothi irĩkũ agũthomithio gũkũ? Nĩtwaraga arutwo aitũ ithĩnjĩro ngũrani gũkũ Nyĩrĩ town na kũndũ kũngĩ kũingĩ tukamonia o megũ practice kũruta gwĩka skinning na kũhũthia indo ingĩ iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro ta tuba tũhiũ tũrĩa tũbatiĩ kũhũthĩrwo ti tũrĩa twa kawaida nĩ tũhiũ special koguo nĩ moĩ nĩ tũmatuĩrĩte nĩ moĩ. Nĩ twanji harĩa rũa nĩ rwakinya gũkũ na ihenya no nyende kuma harĩa ũnjĩrire atĩ hena dramu kinya harĩa ndiuma na mũcibi ta ũyũ tondũ ũyũ ndiratiga. Twakia gũ process rũa rĩ process ya mũico ĩtagwo finishing na nĩho rĩu tũgĩaga ngothi ta ici. Rĩu ngothi ta ici rĩ nĩcio tũtwaraga thĩinĩ wa workshop citũ twĩna macini ta ici itũ tũteithagĩrĩria kũra na ndĩrona haha no marathondeka iratũ no marathondeka marathondeka indo wallet nene na ndĩrona nginya briefcase gũkũ na no nyende tũtĩtĩrithie hau ha gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra o gũkũ bũrũri-inĩ ũkoragwo ũkiuga buy Kenya build Kenya atĩ rĩrĩa tũrakora tũkĩgũra indo cia bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ bũrũri witũ tũrakũria na tũgagĩkorwo tũgĩkũra mũhuko-inĩ witũ no nyende twarĩrie mbeũ njĩthĩ hau. Mbeũ njĩthĩ no nyende kũmera atĩrĩrĩ to mũhaka atĩ wandĩkwo nĩ thika no wĩyandĩke kaba kwĩyandĩka na ũhũthĩre kĩndũ kĩrĩa kĩronekana kwa naihenya na ũkagĩa mbeca handũ ha kũ export mũcibi kuma Rũraya rĩ mũcibi to ũkagũra 5,000 nĩ kaba mũcibi to wonekete thĩinĩ wa thoko citũ cia Kenya na kĩrũ ciringi ta 1,000 tu na nĩ mũcibi ũgũtũra nĩ mũcibi mũthakama
no thondeketwo ona kameni karĩa gaitũ thondeketwo na kameni karĩa gaitũ na in fact ono thondeketwo nĩ arutwo aitũ nĩ experts na tũgakena mũno nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũtũtarĩria maũndũ maya na hihi mwĩroreri ũngĩkorwo akĩenda gũkorwo akĩamũkĩra motaro maya ũngĩenda gũka kũregister na inyuĩ angĩmũnyita atĩa na angĩthoma maũndũ maya atĩa no tũcerere thukuru-inĩ witũ wa Dedan Kimathi University twĩna course cia leather technology gĩkĩro kĩa degree etagwo Bachelor of Science in Leather Technology na twĩna Master's degree ũguo tũthiĩte na mbere na tũrahakuhĩ kwambĩrĩria PhD program na nĩ magũkorwo magĩthoma maũndũ manene na maingĩ na maũndũ ma bata na tũgakena mũno nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũcerera ibanda ingĩ na ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ gũkũ marathiĩ na mbere na mwĩroreri wakwa ũmũthĩ ngwĩrire no kinya tũkũmenyithie maũndũ maya mothe to kũmenya ũrĩa rũa rũgũtuĩka kĩratũ nĩ maũndũ maingĩ ngwarĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ harĩa kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũgũkorwo tũgũtarĩria maũndũ maya ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya ngwĩraga nĩ ngwendete mwĩroreri wakwa na nĩ ndakũrehera keki mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩrire tũgũthoma megiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra indo iria tũkoragwo nacio tũhũthĩre technology na tũhũthĩre research tũthuthurie maũndũ maya mothe na nĩkĩo njerete kwa Dedan Kimathi University nĩ arĩa makoretwo gũkũ Nyĩrĩ magĩthomithia arĩmi ũrĩa tũngĩhota kũgacĩra ũrĩmi tũgakena nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ithuĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Dr. Wanjikũ wa gũkũ ũrĩa ũramenyithia atĩ chia nĩ mũmera ũkoretwo ũkĩamũkĩrwo na no nyende kũmenya chia ĩno rĩ ĩno ĩrathondeka ona keki ĩno ngũkũhe mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ rĩkũ daktari ngakena mũno nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũnyita ũgeni gũkũ na no nyende rĩa tũkũmenye wega tũkũmenye makĩrie na ngĩkwĩta daktari tũngĩgwĩta daktari wa chia nĩ ndwĩ chia nĩ mũmera umĩte kũrĩa Amerika na nĩ ũrĩkĩte gũkinya gũkũ Kenya na nĩ mĩmera ĩrĩa twĩtaga superfood ũrĩagwo mbegũ na ũkarĩo mahuti mo mene na ũrĩa mũrona ũkoragwo hana ũũ nĩ ũkoragwo kwa supermarket no ithuĩ twĩta Dedan Kimathi University nĩ tũrĩkĩtie kũũkũria thĩinĩ wa mũgũnda witũ na ta ĩno chia tũgethete thĩinĩ wa mũgũnda betwarĩrĩria hau ũhoro wa gũkũ Nyĩrĩ Kieni na nĩ ndirikanagia erorĩria kwa gwitũ nĩ kũrĩa Kabaru na no nyende arĩmi makorwo makĩamũkĩra no kĩrĩa gĩgũtũma mũrĩmi amũkĩre rĩ nĩ kĩng'otore kĩrĩa kĩrauma hara kĩng'otore gĩkuma ha mũmera-inĩ ũyũ wa mbere tũngiuga atĩrĩrĩ mũmera wa chia nĩ mũmera wĩna mawega manene ta nĩ tũigua andũ makiuga nĩ marenda kũgũra kĩndũ kĩna omega 3 chia-inĩ protein nyingĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ningĩ mũmera ũyũ nĩ ũhũthagĩrwo kũrĩa Rũraya ta irio cigũrũ hanini na tũkĩrora mĩtambo-inĩ nĩ tuonaga ta kũndũ ta Europe kũrĩa gwa thũngũ kĩrĩa mĩmera thĩinĩ wa chia kĩrĩa mahũthagĩra gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 makoragwo makĩgũra kuma na nja koguo nĩ mũmera ũngĩtũrehera mawega na njĩra ya atĩ ithuĩ no tũrĩe tũteithĩke tondũ tũtirenda kũrĩa to tũhũne tu nĩ mũmera ũngĩteithia mwĩrĩ nĩ mũmera ũgũteithia kũingĩhia irio thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩ mũmera ũngĩtũteithia kuona thoko na hau nĩho ngwenda twambe twarĩrĩrie mũno makĩria rĩrĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũthithũ wa irio bũrũri-inĩ tũtiugaga o irio ũingĩ wa irio tũroraga ona gĩkĩro kĩa kĩrĩa tũraruta irio-inĩ iria mũmera ta ũyũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũngĩteithĩrĩria atĩa nĩ ũgũteithia kũrĩ andũ arĩa ahũtu na makĩria andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ irio cingĩgũteithia kwambatĩrĩria ũgima waku wa mwĩrĩ mũndũ ũthiĩte thĩ ta mũndũ wĩna mĩrimũ ya mĩtũrĩre mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte rĩngĩ arakoretwo imĩte thibitarĩ akĩnyua chia ĩno nĩ egũkorwo agĩteithĩka thĩinĩ wa kũhona na ihenya na ũngĩmĩrora chia ũrĩa ĩkoragwo ĩhana wa mbere Kimathi University twĩna mĩthemba ĩrĩ twĩna mũthemba wa ũrĩa mwerũ na mũthemba mũirũ na nĩ tũrakũria na nĩguo tũgũkorwo tũkĩthomithia arĩmi aitũ makĩria thĩinĩ wa Nyeri County mũmera wa chia wekĩra maĩ-inĩ ũhanaga ta ũcũrũ nĩ ũnyitanaga na macio nĩ mawega makoragwo thĩinĩ wa irio na maũndũ tũngĩongera thĩinĩ wa irio iria twĩnacio cihote kwagagĩra makĩria ũkĩũrora ũguo andũ aingĩ nĩ manyuaga rũcinĩ ona nĩ ndĩkanyuaga rũcinĩ na no nyende andũ aingĩ makorwo makĩnyua na mũno makĩria no nyende andũ aingĩ makorwo makĩamũkĩra mataro ta maya mathomo ta maya inyuĩ ta Dedan Kimathi nĩ mũkorwo mũgĩthomithia maũndũ maya ũhoro wa ũhũthĩri ũhoro wa gũthondeka keki wa njĩra ya chia na no tũkorwo tũkĩenda kũmenya ũthondeki wa keki ta ĩno no tũtarĩrie hanini tũngĩmuona atĩa tũngĩthoma atĩa na tũgũthiĩ na mbere na kũmaririkania ũrĩa tũgũthondeka indo ici wa mbere ũrĩa twĩkĩte
tugikuragia thiini wa Kimathi ni turenda guthie kuri arimi aitu ni tugukorwo tugithie thiini wa Nyeri county makiria kuri arimi aya nyinyi tukihuthira group iria menacio tumafundithie tumathomithie uhoro wa gukuria chia na nikio twambite kumikuria na kugeria kuona uria irakura niguo tucoke tuthie tutwarire murimi ni tugucoka tumuonie kumiongerera mawega niguo ihote guthie thoko ungirora ha twina maguta ma chia ona tutathiete maguta-ini no nyende kwamba kumenya chia ikuraga wega ku na hihi mutungatire wayo ni irabatara nie ndindage hare o mugunda kana irabatara njike atia wa mbere mumera wa chia mahuti mayo ni maria tugaga ni habo ni maria maingataga tutambi koguo rira wa mikuria ri ndikoragwo na mutungatire munene tigo kweheria ria rira ritari chia wa keri ni fataraga mai maingi na ni fataraga thumu koguo ona tukimigeria guku Nyeri county ni tugukorwo tukirora maundu macio ungirora haha twina mahuti mayo tumithitie na maya ni mega ndora mamenyerete kuria ngima na nyeni handu ha gutindo makiria nyeni ri no marie mahuti maya ni turamomithia niguo tuhote guthomithio na murimi uria angihota kuma preserve mahote gwikaikara na gukinyira mundu ucio taramikuria mahuti-ini macio ni tuthondekaga macani ungikira cai-ini kana utukanie na macani maria uranyua riria kunyua cai na woe maega macio ma mahuti ona mahuti mena mawega uguo ona mahuti ona tochia ona to mbegu-ini iria na nie ndegire na keki ino tondu keki ino ni njireire mwiroreri wakwa ni ngukorwo ngimurumia na uranjira ona kwina yogurt ya chia ta tutaririe hau naho harathia ngate kwina yogurt ya chia ungirora umata uyu uroneka chia yekirwo mai-ini no gwereka ona ungimikira iria-ini rira thondeka yogurt twina yogurt ya chia haha ino ina chia igacoka igekirwo flavor ya vanilla nene ya strawberry na ni tuthondekaga ona etekiritwo flavor ina chia tu itai na shukari ya mundu ria tanyuaga shukari ni njega tondu uria kuramo ni kuminyugo itheri na ni aremwo ni kumiria o uwe hana ni kuminywa ithiini wa iria ningi ni tuthondekaga keki na keki ino ri wega wayo ri ndithondeketwo tu ona mutu wa ngano ndiri na mutu wa ngano uyu ni mutu wa mbembe ungirora Nyeri county andu aingi ni marakuria mbembe na mbembe icio mariago ngima hindi ciothe na kaingi mundu akaria hwaini agithitoro no twende ona irio na rucini mutu wa mbembe twawikira chia ni urahota kunyitana ugathie ukamiruga uria rugaga keki chia ikoya handu ha matumbe na ikoya haria ha mutu wa ngano igakurutira keki na keki iyo ni thaka ungimirora keki ino ndirona ni njega muno na ni keki inyitanite muno na no nyende kumenya itemi ria atumia urimi-ini kaunti ya Nyeri na ni wagweta handu ha bata muno ha kuruga keki ta ici atumia no makorwo makinyitana mukamuthomithia hamwe magakorwo makiamukira urimi uyu wa chia na muno makiria gukorwo tukigacirithia gikiro gia guthondeki wa keki ta ici hau wagweta niho turorete tugithie kuri arimi makiria turahuthira group cia atumia ni tugukorwo tugithie kwa group cia atumia tukamathomithia na riria tukwanjia guthina no ihinda ikuhe ta mweri uroka nithi turi maheaga mbegu na tukamaruta kurima tugacoka tukamonia guciongerera heiri iria cikuo niguo mahote guthie thiini wa thoko koguo ni tugukorwo muno tukirora atumia na youth tugitwara urimi wa chia no twende kumenya hihi kothi teno yoyaga ihinda riigana atia hindi no roka kunjira ni uguthomithia maundu maya ndikwenda gugitura haria gwenda thome mumera ugikura haria no nyende kumenya hihi kothi ta cianyu cioyaga ihinda riigana atia mundu urio kuri ari mundu wina ikuru angimunyita atia angihota kwamukira utaramu ta uyu wi mwarimu we kana wi lecturer kuria umathomithagia ihinda riigana atia twina aruti aria tuthomithagia degree ya gikiro gia thio na ya iguru na ni mathomaga miaka 4 acio degree no kuri arimi riria turathi kuri o ri chia iraikara mieri 4 igakura ikamachua ukagetha koguo mieri iyo 4 ri na tuongongerere ira tukumufundithia guthondeka indo ici ri no tuthieta mieri 6 na murimi na akorwo amenyete kuri machia arutwo itu wira wothe niyo marutite koguo tumarekaga mahuthire chia iria turagetha magathondeka indo njega iria tungicoka guthii kwenderia murimi na nitugukorwo tugikinyirwo na kuma Kenya ngima twi Dedan Kimathi University na ngakena muno ni gukorwo witikirite na no nyende twaririe mbeu njithi no nyende twaririe andu aria makoretwo makirima no nyende tumere uhoro wa kuhuthira njira njeru cia urimi ta tukirora ta mwaka ta uyu uria tukoretwo monanio-ini ma urimi tukoretwo tukorwo tukiamukira njira cia kiriu tutie kurima o uria twarimaga inyuĩ ta Dedan Kimathi mukorwo mugika ate nigetha gukorwo mukiringiriria kana mukiguciriria andu uhuthiri-ini wa njira ici njagiriru cia urimi
Wa mbere mugunda witũ nĩ ũkũrĩte na njĩra nene na nĩ tũbundithagia arĩmi nginya kũrĩma na kũrĩa gũtarĩ maĩ. Ta rĩu chia ĩno tũkũmĩtwara nginya kũrĩa Kieni kũrĩa kũmũ, no nĩ tũkũmonia njĩra ya kũ-harvest maĩ ona kũmahũthĩra kũrĩma chia. Koguo no twende nginya ayuthi arĩa maikarĩte kũrĩa mĩkĩra ya bara matarĩ na wĩra wa kũruta, moke tũngane hamwe tũmathomithie mamenye mũrĩmĩre mwega na kũrĩma kĩndũ kĩa bata kĩrarĩo nginya kũrĩa Rũraya. Atĩ ona kĩarĩo gũkũ rĩ kĩrĩa gĩatigara nĩ tũgũtwara ona. Tũraria atĩ thoko to haha nja. Tũraria ũhoro wa thoko cia nanja. Na no nyende tũkorwo tũkĩarĩrĩria kinya thirikari ta cia county twĩna thirikari njerũ. Hihi thirikari ta ici ingĩka atĩa ũhoro wa wamũkĩri wa indo ici ũrĩa mũrĩmi warĩmaga mbembe kuma hĩndĩ ndemi na mathathi no wamũkĩre njĩra ta ici. Thirikari ingĩka atĩa hihi atongoria arĩa tũgakorwo tũgĩthura kana ona ithuĩ ene tũngĩhota atĩa kwamũkĩra njĩra ici kana indo ici cia kĩrĩu? Mbere nĩ tũkũruta wĩra na thirikari ĩrĩa ĩho ona tũgĩkinyĩra arĩmi tũkũgerwo county government na no tũmorie magerie kũringĩrĩria arĩmi matige kũrĩma kĩndũ kĩmwe, matige kũrĩma mbembe tu, tũrĩme ona indo ingĩ ingĩteithia mĩĩrĩ itũ, tũkorwo twĩna hinya nĩguo tũhote gũkũra ta bũrũri. Na tũgakena mũno nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũgayana na ithuĩ ũtaaramu ta ũyũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩra andũ makorwo magĩũka gũkũ mamũkĩre mathomo ta maya mathiĩ na mbere na kũgacĩra ũrĩmi-inĩ. Na mwĩroreri wakwa niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩrire nĩ kũhũna biũ na ndirarĩa o gĩa kũimbia nda, ndĩrarehe kĩrĩa mwĩrĩ wakwa ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra. Nawe no nyende ũgacĩre, nĩkĩo ndĩrakwĩra ngakũringĩrĩria o kaingĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ũtaaramu ta ũyũ, ũkorwo ũkĩnyitanĩra na university ta ĩno nĩgetha twamũkĩre njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi ũrĩa mũkinyanĩru. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital, tũtigĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno nĩgetha tũgacĩre mũhuko, tondũ haha tugaga kũrĩma to kuoya icembe. Nĩ ũrakĩona.